na watho. Na umuthi President William Ruto ni atongoririe mihango ya gucina matharaita ma mishinga 7,000 mihango ire twarithirio na mbere mwena wa Ngong'u county-ini ya Kajiado. Matharaita maya megwateirwo gatagati-ini ka mwaka wa 2022 na mwaka uyu wa 2025. Na Minister wa Ugitiri wa Thiini wa Bũrũri Kipchumba Murkomen augite hamwe na mabũrũri maria megutumite arugamiriri ao igongona-ini riu ni Burundi, DRC Congo, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Rwanda, Somalia, South Sudan, Uganda na bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Wacuka wa Kiarie ni uma igongona-ini riu. Akiaria hindi ya igongona ria gucina na guthukangia mishinga makiria ma 6,000 irete kinyanirie ikiro mihango iria igutabanagiririo mwena wa Ngong'u county-ini ya Kajiado. Ruto augite ino ni njira imwe ya gutigirira ugitiri ni wagacirithio guku bururi-ini. Of these firearms is not merely a symbolic act. It is a tangible declaration that we reject the tools of harm and embrace the values of peace, order and justice. Ruto atariirie mwaka-ini uyu wa kigina ni maigite keheri-ini kigina gia gutigirira maobitha borithi ni mahurwo njeki na indo cia wira itemi-ini ria kugacirithia ugitiri wa bururi. In this year's budget we have made additional provision to ensure that we equip our policemen and women with the most modern equipment, most modern facilities to make sure that they secure the assets, the property, the lives of the people of Kenya, and also to make sure that we professionalize our police service and to eliminate policemen and women who abuse the authority they have. Mwena-ini wake Minister wa Ugitiri wa Thiini Kipchumba Murkomen atariirie gutiri hindi megwitikira ruhonge rwa borithi kuhakwo ndoro ni gicunji kinini kia maobitha borithi aria matararumirira watho maya mothe akimagiritania na giko gia ica ikuhi kia gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang uria urakuiriire moko-ini ma maabitha borithi ceceni-ini ya Central Nairobi. In border places, Your Excellency, we must make sure that all these police officers know they have our maximum support. And also the citizens of this country must know that they have our maximum support to deal with the few police officers who may misuse a firearm or even misuse their authority to harm citizens, like the case that we are dealing with the country at the moment. And we will deal, in such cases, we will deal with them family. This has been said by the security minister here, equally protect citizens from rogue police officers and make sure that we hold them to account. Oho ni maikitie ihoya kuri muingi kunyitanira na maobitha borithi niguo kugacirithia ugitiri ithenya-ini ria bara cia guthimana icoka na kung'ethanira mahinda kwa mahinda. I request the citizens also, Your Excellency, that they must respect the authority of police, because without respect of authority of police there is anarchy. I saw one citizen in Nakuru when the police were trying to bring calm, and we are dealing with a very serious small gang in Nakuru town. When the police are trying to do so to make sure that the citizens are safe, some other citizen is carrying a panga, Your Excellency, attacking a police officer. Ngiribotera Inooro FM kuma Ngong'u Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Cira ni uhanditwo igoti-ini ria Milimani guku mucii wa Nairobi ukienda munini wa munene wa mbuto ya borithi Eliud Lagat arugamio wira. Ni cira uhanditwo ni wokiri Ndegwa Njiru na andu angi 5 magikuruhania obitha uyu na gikuo kia mwandiki wa nenda-ini Albert Ojwang. Sam Njuguna ni aratariria. Munini wa munene wa mbuto ya borithi Eliud Lagat no athiete na mbere guthing'iririo atige wira thutha wa wakiri Ndegwa Njiru gutongoria gikundi kia andu angi 5 gutemania ihoya igoti-ini ria Lagat gutigithio wira. Meshak Opio, ithe wa murutani na mwandiki wa mohoro nenda-ini Albert Ojwang, kiama kia DCP na kiria gitongoragio ni Rigathi wa Gachagua hamwe na ngwataniro ya mawakiri kuma gitaro-ini kia Mount Kenya hari ni gatagati-ini ka aria mari ihoya ria kwenda Lagat atigithio wira. Ihoya-ini riu maugite Lagat guthie na mbere gutungata wabici-ini gukiririkana giturwa kiria anyitiriire kwaya gukorwo ari muhinga munene hari gutabanio kwa uthuthuria. Atandatu aya maugite Lagat aya guthoga mwerekera wa maumirira ma uthuthuria ucio makiuga we niwe mwikwirwo munene. Ihoya-ini riu Lagat hamwe na kamiti ya kwandika maabitha a borithi National Police Service Commission kana NPSC ni amwe a aria mathitangitwo na ruo ruhonge rwa guthurima uruti
uruti wira wa maabitha a borithi IPOA hamwe na rwa gutetera ihoto cia ũmũndũ rwa IMLU ikigwetwo ta ikundi irakuruhana cira-inĩ ũyũ. Thutha wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang kumbũka kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, anyiti itemi matiganĩte makoretwo magĩtĩtĩrithia Eliud Lagat atige wĩra nĩguo kũhe mweke ũthuthuria na kĩhoto kĩonekane kũrĩ Ojwang na famĩlĩ yake. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũkiuma gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩu tũthiĩ nginyagia mwena wa Kuresoi kũrĩa aikari itũra rĩa Kapkembu Terta wodini ya Tinet Kuresoi ya mũhuro nĩ marũrũnganire ũmũthĩ magĩteta nĩ gũthũkanga gwa barabara nĩ thĩna marauga ũhotometie mĩhang'o yao ya o mũthenya makĩenda atongoria ao matongoretio nĩ mũmbunge Joseph Tonui na MCA Paul Lagat maigĩrĩrĩke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Joel Kimani akĩaranĩria na aikari aya. Geithĩka mĩaraho ĩno Kimani. Nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma itũra rĩa Kapkembu gũkũ nĩ wodini ya Tinet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro harĩa aikari a itũra rĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ makĩrũrũnganire magĩteta nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara cia matũra maya, na ngwenda kũnyitanĩra na aikari ũkĩanjia na marĩtwa maku twĩre hihi we ũrĩ ta mũhũri wa biacara mũkoretwo mũkĩgerera mathĩna marĩkũ? Tukoretwo tukigera mathina ma barabara ici kuma mũmbunge athurirwo ona niĩ ona ndirĩ ndamwona na maitho kuma njuke gũkũ. Rĩu so njuge nĩ tugeragĩra maũndũ maingĩ, ta rĩu tukuaga ndĩ mũndũ wa biacara ũkora rĩngĩ nĩ tũrakua indo kuma Kirigate handũ hetagwo Kirigate, indo irakinya ihana matoro ona ndũngĩhota kwenderia mũndũ. So the other thing is ona andũ arĩa marakua tuge wendia-inĩ wa macani tondũ gũkũ nĩ kwendagio macani ũkora rĩngĩ mũndũ aroma 8 kilometers kuma na gũkũ kũrĩa matuagĩra mĩgũnda-inĩ nginya harĩa cai ũrathimĩrwo. Rĩu ona marori nginya nĩ maregete kũingĩra gũkũ. Na hihi nĩ mũrona ũndũ ũcio ta ũrakorwo ũkĩmũhutia mũrĩ ta ahũri a biacara? Mũno ta rĩu ũrakora nginya thaa ici ta rĩu ũkoraga rĩngĩ arĩmi mategemeagĩra mbia icio cia macani, gũtirĩ nginya mbia, yani gũgakorwo gũikarĩte ũru mũno, gũtirĩ mbia. Ni ngatho ngenyitanĩra na muikari ungi, labda ukianza kwa majina yako tuambie tatizo la barabara limekuwa vipi hapa? Tatizo mimi kwa majina mimi naitwa William Gerard. Tatizo ya hii barabara ni kukosa kutengeneza barabara, kwa sababu tulipochagua hii MP ametengeneza hii njia safari moja kwa hiyo tamu yote 8 na mara kwa mara anakuja anasema imewekwa 6 million na hiyo 6 million hatujaona. Pili, ile kitu mimi nataka injinia ya kuasesi barabara iko wapi? Na labda imekuwa ikiwaathiri vipi mkiwa kama wakulima? Shida ile tuko naye sasa, tunabeba chai kwa mgongo wa mama 8 kilomita, masiwa ni hivyo, viazi ni hivyo, minji ni hivyo. Wamama shida wanasalia hii njia, sababu hata wewe mwenyewe kubeba bibi ile mjamzito na pikipiki unafikiriaje? Pia hata ile tunasikia tu kwa redio hii maneno ya mataa hii tunasikia ilipeanwa na president 50 million kwa kila MP, na sisi hatuoni hiyo last mile, hakuna Kenya hii. Nĩ ngatho ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ gũkũ mwena wa Tinet gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkĩrũmĩrĩra. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, gũcokia mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Tinet gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya mũhuro. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho mũno Joeli wĩ mwena ũcio wa Kuresoi. Na rĩu tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũruta maoni ngũrani
megie bajeti ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩthomwo mũthenya wa ira nĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi na mũigana wa ciringi tiririoni 4 na bilioni 200 na rũhonge rwa gĩthomo rũrakorirwo rũkĩamũkĩra igai rĩa ciringi bilioni 700 kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 28 harĩ igana kĩa bajeti yothe, na aikari rĩu marenda thirikari gũtigĩrĩra atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo mathomo ma mũthingi na secondary mathukuru-inĩ ma mũingĩ gĩtinacerithĩrio. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Aciari acio marauga atĩ mbeca icio nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũrĩha kĩgeranio ro hamwe na gũtangĩkĩra mũbango wa kũhe arutwo cukuru irio mũthenya na ũguo gũtwarĩra arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao matarĩ na ũritũ wothe. Ningĩ maũndũ ma cukuru ciana cirakinyĩte handũ nginya cikĩragwo cithiĩ cikue irio, to nginya irio icio cia cukuru citirahota kuafford. Rĩu nĩ megũteithio na irio icio. Ningĩ arimũ nĩ mekũgũra nginya mabuku mau ma ciana na maũndũ mathiĩ wega. Ni sawa kama Wakenya lazima ikue kitu ambacho serikali inaangalia, wanaogopa tu ile. Kwa hivyo sababu ni kama walimu walipiga hiyo nduru kuonesha hii mtihani ilikuwa inatolewa, na sisi hatungependa vitu kama wale watu wanamaliza 844 wamalize 844 sawa sawa. Hiyo ndio haja yetu. Hiyo pesa ikitolewa isiwe story, watoe na kupeana mara moja kwenye mashule, ndio mambo yaendelee. Maana sasa hizi wanafunzi wengi sana sasa wako nyumbani sababu ya pesa, school fees. Wakenya wako na shida. Sasa lazima Mungu atusaidie. Ona kũhana oro ũguo nĩ maroria mbeca icio cigayanio ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ kwenderera thukuru yothe, na ningĩ neanwo mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire nĩgetha arimũ anene a cukuru makahotaga gũtwarithia mĩhang'o yao matakũgũmĩrwo nĩ moritũ mothe. Ũrĩa ingiuga thutha wa kũrora bajeti ĩyo rĩ, gĩthomo nĩ kĩaheo mbeca nyingĩ mũno. Kĩrĩa maybe tũngĩrora nĩ atĩrĩrĩ, minister ũrĩa wĩho rĩ, priority ĩigĩte kũnaku, tondũ mbeca icio maheo ti kuga atĩ mbeca cia kĩgeranio nĩ ciongererwo. Kĩrĩa kĩratũmĩte aciari mĩtwe hiana ta kũgũrũka nĩ kuona ciana cio itingĩrahota gwĩka kĩgeranio. Koguo nĩ ũrĩa ingiuga rĩ, nĩ mbeca icio distributwo uniformly, tutekũrora mwana wa gĩtonga kana wa mũthĩni. So niĩ ngiuga matua kũbalance gĩthomo, reke mbeca icio cia kĩgeranio ituĩke well distributed nĩgetha mwana wothe eigue nĩ Mũkenya na nĩ ekũhota gũthoma. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti nĩ irutĩtwo mahĩtia kumana na kwaga kũnyorotha mũtaratara wa ũrigitani wa SHA, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arwaru mathiĩ na mbere na kũrĩa thĩna rĩrĩa maretha motungata ma ũrigiti. Na nĩ makaya mokĩte thutha wa makũmi ma atumia thibitarĩ-inĩ wa Margaret Kenyatta Mother and Baby ũrĩa ũrĩ rungu rwa thibitarĩ wa Naikuru kũhingĩrĩrio nĩ kũremwo kũrĩha biru cia ũrigitani thutha wa kũheo ciana. Robert Wamaina nĩ ũramũrĩka ici. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru mwena wa Margaret Kenyatta Mother Baby Wing kũrĩa atumia maheagĩrwo ciana thutha wa thabarĩ ndaya ya mĩeri 9 nĩkuo njamanĩtie na atumia aya marĩ itanda-inĩ cia wodi na twana twao twa ngenge. Ĩndĩ ciana ici nĩ cimĩtwo mĩeke ya kũinũka ikahiũhĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mĩciĩ-inĩ kumana na thirĩ wa thibitarĩ thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩhũrĩra marebe mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA, ũndũ ũmwe na kũhũndũka kwa mũbango wa Linda Mama. Mimi naitwa Pauline Chapkemoi, nimekaa huku siku 4 na nilikuwa nadaiwa 7,500. Naitwa Elizabeth, niliadmitiwa huku Thursday, discharge yangu ilikuwa on Saturday but bill ikakuja mingi but sikuweza kuilipa. Nimekuwa na mgonjwa, mama alijifungua hapa juzi, nililemewa kidogo na pesa ya kumtoa. Fredo Musugu nake nĩ ũngĩ ũkoretwo ũkĩingĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Naikuru kũgeria kũrĩha mbeca kũhatũra mwarĩ wa nyina ũrĩa ũrĩkĩtie gũtanahĩrwo na mwana na akaheo rũtha rwa kũinũka kũrĩa gũtangĩhotekeka mũkandi yake ya SHA ndĩngĩmũhatũra kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ. My sister amekaa hapo almost 6 days, lakini kwa sababu ya ukosefu ya pesa kidogo, juzi tukakuja mara ya kwanza nikawa na pesa kidogo, nilikuwa na 2,500, tukaambia enda ulipe hiyo. Wakati nilipoenda kulipa nikaambiwa enda utafuta tena pesa ingine, nikapata tena shilingi 1,000 kurudi, ninaambia tena jasa pesa. Tumeharasiwa tangu jana nimekuja hapa nimetembea, ninaambia tu enda jaribu tafuta pesa. Leo pia nikajaribu. Thabarĩ nditũ ya gĩcunjĩ gĩa atumia aya ĩhatũrĩtwo nĩ ũrĩa warĩ abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa tene rwa ũrigitani NHIF nĩwe Joyfrey Mwangi, na ũrĩa thutha wa kũrĩhĩra atumia aya kĩgĩna kĩu nĩguo marekererio kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ arutĩte thirikari mahĩtia
irakiuga nĩ gũthiĩ na mbere na kũhũrĩra mũtaratara mwerũ marebe ĩtekũmenya ndũrateithia mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ. Tũrahoya thirikari ya kaunti ĩteithĩrĩrie atumia mahetwo ciana na arĩ mainũke kwao tondũ mũndũ akũheo mwana nĩ gĩkeno no rĩrĩa ũhingĩrĩirio thibitarĩ gĩkeno kĩrĩa gĩa kũheo mwana gĩgathira. Andũ a mbeca kwanangwo kaitangĩũka iteithia atumia taya megũkũ mahetwo ciana na ndingĩkĩhota gwĩteithia othe no nĩ aingĩ mũno mekũu thĩinĩ ona rĩu mataumĩte na nĩ marĩkĩirio na matingĩhota kuma nĩ ũndũ wa irĩhi. Tũrauga ningĩ mũbango ũrĩa witũ twĩnaguo wa SHA ũhote kũrĩhĩra atumia taya. Arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũyũ magĩtũngana ihingo-inĩ cia thibitarĩ ũyũ maihũrĩtwo nĩ gĩkeno gĩa kũinũkia ciana ciao cia ngenge. Ningependa kuambia well wishers, tumeshukuru sana kwa sababu kama ingekuwa mkono wenu hatungeweza kutoka mahali hapa, na Mungu aweze kuwazidia na awabariki zaidi. Nashukuru kwa mwenye amenisaidia. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na riboti ĩyo nĩyo gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Nĩgethagia kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Niĩ njĩtagwo Simon Kamonde. Nĩ kwagĩa na gathĩna kidogo. Inoro FM, Facebook tu live mwena ũcio Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni @Inoro FM, X ni @Inoro FM KE na YouTube ni Inoro FM. Leo ni ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Niĩ ngetwo Simon Kamonde. Bona zimekata Ona wa mona mere ciugo ici kuria ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa wa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Nĩtũoete matukũ maingĩ ino rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo. Itoinuke ciondo ciitũ ciyũire ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo
indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwa mona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kuria aciari aitũ matakinyire Ngai nĩagatũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ithuĩ nĩ tũgacigĩa nĩ tondũ ũrĩa twĩhokete ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ wa mwanya mũno na nĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ niĩ njĩtagwo Simon Kamonde na njokerero rĩngĩ mwena wa Facebook twĩ live mwena ũcio Inoro FM Instagram nĩ Inoro FM _official TikTok nĩ @Inoro FM X nĩ @Inoro FM KE na YouTube nĩ Inoro FM twĩ live mwena ũcio 22982 ũcio nĩ mwena wa SMS tũma prayer request yaku hau nigetha twĩre mwathani nĩ wega mũthĩ ndĩrenda twĩre mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ atũtongoretie ihinda rĩu tũkoretwo twĩ hamwe tũmũcokeria ngatho nĩ tondũ igaga ona gũthũkĩte mũno na kwĩrio ona kũmĩte ona hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte mũno ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ nĩwe ona hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte mũno rĩtwa rĩake nĩ rĩbataire gũcokagĩrio ngatho gũtirĩ na ũndũ ũngĩ nĩ twĩre mwathani nĩ wega nĩ tondũ ona ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ nĩ amũhotanĩire akamũhonokia maũndũ-inĩ marĩ mothe akamahe ũmĩrĩru na rĩu mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũgakorwo nake gũkũ agĩtwarithia tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho twĩ hamwe nake rĩu nĩgetha twĩre mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ rĩtwa rĩake nĩ rĩa kũgocagwo na mahinda-inĩ marĩ mothe mwathani egũtũra arĩ Ngai. Siragia ni munyakoi ni kwemenyerera oe kana nero gethinga kuri ariange omuthe yaririkanaga niga andono maracia ona magakua orone othenjagerwo ndarenja ungehea wakeheo ndakuhe no tondu enewe mwene indo ciothe maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ kwĩraga mwathani nĩ thengio nĩ tũrĩtwo nĩ ciana citũ no Ngai nĩ wega nĩ tũrwarĩte na tũkarwaria no nĩ wega mwathani wĩraga Ngai atarĩria wega wehumba warũgama gĩcicio-inĩ ona ciĩga ciaku ciothe no ng'ima na ndũrĩ na andũ aragũtura ngũrani yaku ĩciragia eha na ya matũragia ndawa mĩhuko macenjagia thibitarĩ merĩngĩ na no ũkĩrĩ na mwĩrĩ ũngĩrwara oro nĩ ũthĩnjagĩrwo ndarĩnja ũngĩhea wakĩheo ndakũhe no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra twigongona rĩa ngatho wea maũndũ macio rahoya macio magũtangĩte ũkaga thayũ amba wĩnogore uge nĩ wega tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona gĩkĩ
gukera murimo indi urewe karambe andwari ikigitho ni gukera murimo mundura turone ati angiona mwega one uthijagirwo ndarenja ungihea gukiheo ndakuhe no tondu we niwe mwene indo ciothe amukira twigongona ria ngatho korwo mwathani nĩ ũthĩnjagĩrwo ithuĩ no tũthĩnje korwo nĩ ũheagwo iheo ithuĩ no tũkũhe no tondũ we nĩwe mwene indo ciothe amũkĩra igongona rĩa ngatho amũkĩra igongona rĩa ngatho mwathani ona kũngĩkorwo nĩ kũritũhĩte mũno kũngĩkorwo nĩ kũmĩte mũno ona kũngĩkorwo ciana citũ nĩ cithirĩte ona kũngĩkorwo nĩ tũthũkĩirio mũno indo citũ ona korwo nĩ tũrĩtwo nĩ indo mũno nĩ thengio mwathani watwĩrire tũkũgocage hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa hĩndĩ ĩrĩa kũmĩte ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na thayũ ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu nĩ thengio mwathani tũrwarĩte no tũtirĩ tũrakinyio mbĩrĩra-inĩ nĩ mĩrimũ tũrĩtwo nĩ thayũ no tũtirĩ tũreruta muoyo meciria maitũ matũteng'eretie mũno no tũtũrĩ muoyo nĩ thengio mwathani ona kũngĩkorwo mathĩna nĩ matũtindĩkĩte mũno ona kũngĩkorwo gũtirĩ na thayũ twĩre mwathani nĩ wega nĩ tondũ ona no atongoretie ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ hĩndĩ ĩrĩa arakoretwo magĩcakaya gĩkuũ gĩa baba wao na mwathani nĩ amarutĩte kuona ũhotani twanaigua andũ makuĩrĩirwo nao magekora nĩ makuire nĩ tondũ wa kũmaka twanaigua andũ makuĩrĩirwo angĩ makarũga ciongo twanaigua andũ mehereirwo nĩ andũ ao onao magakora nĩ mathikanĩrio hamwe no tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na bamĩrĩ yake makaumĩra na ũhotani ona arĩa angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao magakorwo mena ũhotani ona arĩa marwarĩtie magakorwo marĩ na ũhotani ũmũthĩ tũroka kwĩra mwathani nĩ thengio kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩroiga thĩinĩ wa Thesalonike wa mbere 5:16 kenangai hingo ciothe hoyagai mũtegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu rĩ ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu hau nĩ ngũcokera 18 maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro wanyu rĩ ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu maũndũ-inĩ mothe nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa kwagĩrĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa tũraita maithori hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na thayũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa tũmathĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa makũmbĩ maitũ maihũrĩte mũno ĩni hĩndĩ ĩrĩa nginya twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ona twarwara as long as tũmuona nĩ tũrahihia tũkera mwathani nĩ thengio ithuĩ twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra mwathani nĩ thengio nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa tũrorwo nĩ ciana citũ ona hĩndĩ ĩrĩa gũthũkĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa kũritũhĩte mũno matwĩ muoyo ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na gĩkeno matwĩ muoyo thĩinĩ wa Thaburi 150 kiugo gĩkĩ gĩtheru kĩa Ngai gĩkoiga ta ũũ gocai Jehova mũgocerei gocai Mũrungu thĩinĩ wa harĩa hake hatheru na inyuĩ mũgocerei kũu mũtambũrũko-inĩ wa matu mairũ o kũu kwa hinya wake mũgocei nĩ ũndũ wa maũndũ make ma ũhoti marĩa aneka kĩmũgocei kũringana na ũnene wake ũrĩa ũingĩhĩte mũgocei mũkĩringithagia macoro mũgocei na inanda cia mũgeeto gwata iria nyini mũno mũgocei mũkĩhuhaga tũhembe na mũkĩmũkumagia na rwĩmbo mũgocei na inanda cia nga ona mũkĩhuhaga mĩtũrirũ mũgocei mũkĩmũthaithaga thĩinĩ wa mũkĩhũrithanagia thani cia rũthuku iria ng'ambi mũno kĩmũgocei na thani iria ng'ambi igambaga o ta rũgambi kĩndũ kĩ mĩheehũ o kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩmũgoce gocai Jehova kĩndũ gĩothe kĩ mĩhũmũ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgoce mwathani kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona kũritũhĩte mũno no kinya twĩre mwathani nĩ thengio ona kũngĩthũka mũno no kinya twĩre mwathani nĩ wega kĩndũ gĩothe kĩ mĩhũmũ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ nĩ kĩgoce rĩtwa rĩa mwathani kũritũhĩte mũno nĩ tũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre economy ya bũrũri nĩ thũkĩte mũno mathĩna nĩ maingĩ mũno nĩ tũrwarĩte na tũkarwaria
maona tutire turarekia gucakaya ciana citũ iria cianora ikuo nĩ cingĩhĩte mũno no maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Jehova ngatho mũkĩmũhoyaga mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmwĩra nĩ wega ũguo nĩguo ndĩrenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ tũriganĩrwo. Ona mũciari ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa mwana atũraga complainaga mbere yake, nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa mwana aroka akarũgamia maũndũ mangĩ akeraga mamu wao nĩ wega. Nĩ wanerutanĩria mũno ũkĩhe kĩrato gĩa cukuru, nĩ wĩrutanĩirie mũno ũkahe irio, ona kana nĩ wagĩte kũrĩha bithi nĩ thengio. Ũguo nĩguo ndĩrenda twĩre mũciari witũ ũrĩa wa igũrũ mũno atĩ nĩ thengio, ona kana nĩ tũrĩtwo nĩ amwe aitũ, ona kana angĩ aitũ marĩ o mathibitarĩ, ona kana nĩ kũritũhĩte mũno, ona kana ciana citũ tũtiramenya tũgũciroria nakũ. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Baba, nĩ tondũ gũtirĩ na ũndũ no ũmwe ũkũgĩtagĩra hinya. Kagukwira ni wega Mwathani, tuoka mbere yaku tutekwoya onake tugucokerie ngatho tukwira ni wega. Mwĩrĩ ũrĩa ũrwaragwo ithuĩ tũrĩ o naguo, mwĩrĩ ũrĩa ũthikagwo tũrĩ o naguo, atumia arĩa makuagĩrwo magatigwo tũrĩ o nao, ona ciana iria ikuagwo igatigwo tũrĩ o nacio. Ngai nĩwe ogirĩtie tũkue. Mwĩrĩ ũrĩa ũrwaraga niĩ ndĩ o naguo, mwĩrĩ ũrĩa ũthikagwo niĩ ndĩ o naguo, mũtumia ũrĩa ũtigagwo ndĩ o nake, ona ciana iria itigagwo ndĩ o nacio. Nanie niwe uhonagia, we mwene muoyo niwe ũndũragia, we niwe ũtĩragia gĩkuũ gĩakwa, nĩgetha njikarage thĩ no ngene, ngĩkena ndeithia gũgũteithagia. Hinya wakwa ingĩka atĩa nĩguo kene, gwĩka atĩa Baba ũmenye ndĩ mũkenu, ndĩ mbere yaku itekũhoya nake, no ndoka tuo gũkwĩra nĩ wega. Andũ tũtũire tũturagia maru, andũ twĩhingaga kũrĩa na kũnyua, tũkĩhoya kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, tũnua-inĩ twitũ tũiyũire
umuthi tutirahoya onake umuthi tuoka kwira mwathani ni wega umuthi tutirahoya onake umuthi tuoka kumucokeria ngatho ati ciana iria citigagwo twi nacio atumia aria muthuri akuaga akamatiga ithuĩ tũrĩ o nao athuri aria mutumia akuaga magatigwo tũrĩ o nao na ciana iria citigagwo citarĩ aciari tũrĩ o nacio na tũticitigĩte ũguo nĩ ũndũ mũiganu wa kwĩra mwathani nĩ wega tũmũcokerie ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe ona kũritũhĩte mũno ona kwĩrio ona kũmĩte ona tũgethete kana tũkaga kũgetha ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ muoyo kana rĩrĩa tũkuĩrĩirwo rĩrĩa tũrwarĩte kana tũkarwaria maũndũ-inĩ mothe no kinya twĩrage mwathani nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokwo mũno rekei tũhoe ciana cia mwathani. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega we warĩ kuo na we kuona nĩ ũgũtũũra tene na tene watwĩrire maũndũ-inĩ mothe tũgũcokagĩria ngatho tũkũmenyithagia maũndũ marĩa mothe twendaga na ũguo nĩ twĩkĩte mahinda maingĩ nĩ thengio mwathani nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe twanakũhe thiri citũ na ndũrĩ watwanĩka twanakũhe mathĩna maitũ ma thĩinĩ mũno mwathani na ndũrĩ hĩndĩ tũrĩ twamaigua na nja we wa gwĩkĩrĩrwo mũno mwathani rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho ũmũthĩ twarũgamia maũndũ maitũ mothe twarũgamia mabataro maitũ mothe twarũgamia mathĩna maitũ mothe mĩbango itũ yothe Ngai witũ ũrĩa tũtũrĩte tũgũkayagĩra ũrĩa tũtũrĩte tũgũtetagia ũrĩa tũtũraga tũnegenaga mbere yaku maũndũ mothe twamarũgamia Ngai witũ tũkwĩre nĩ wega nĩ tondũ ona thengia ya moritũ marĩa mothe tũgereire ona thengia ya mĩambato ĩrĩa twambatĩte ona thengia ya marima marĩa twanaingĩrio nĩ thũ ona thengia ya kũnyararwo kũrĩa twanyararwo nĩ andũ Ngai witũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ thengio mwathani rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho nĩ tuonete mathĩna maingĩ mũno no ndũrekete makue mĩoyo itũ nĩ tuonete mĩnyamaro mĩingĩ mũno no ndũrekete tũkue Ngai witũ nĩ tuonete mĩnyamaro mĩingĩ Ngai witũ no ndũrekete thiĩ na mĩtũrĩre itũ rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno wĩ wa gwĩtigĩrwo mũno we mũtui cira na kĩhoto maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai witũ nĩ tũgũgũkumia mĩnyamaro-inĩ ĩrĩa yothe ĩkuo nĩ tũrĩkũgocaga wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno nĩ tũrĩtwo nĩ ciana citũ nĩ tũtete indo nyingĩ Ngai witũ nĩ tũthikĩte ciana aciari aitũ nĩ maracakaya o maũndũ-inĩ macio mothe mwathani nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtũigĩte muoyo nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho gũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgakumia gũtirĩ na ũngĩ tũgathiĩ kũrĩra kũrĩ we nĩwe tu Ngai witũ wa tene na tene we nĩwe Ngai wa agu na agu nĩwe warĩ na maithe maitũ ũkĩmahotanĩra watũmire moimĩre na ũhotani ona ithuĩ Ngai witũ nĩ ũrĩtũma tumĩre na ũhotani ũmũthĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ ona mĩnyamaro ĩrĩa yothe yonekete bũrũri-inĩ ũyũ witũ ona gũtirikwo kũrĩ andũ aku matirikĩtwo ona bamĩrĩ citũ iharaganĩte ona mawĩra macokete thĩ nĩ ũtũigĩte muoyo gũtirĩ ũndũ ũkĩrĩte ũcio ona guoko tukũhota gũtambũrũka gũkoya irio gũgakinyia kanua irio icio igakinya andũ ũcio nĩ ũhoro mũiganu Ngai rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho tũtikũhana ciana iria citarĩ ngatho tũtikũhana ciana iria itũraga itetagia aciari tũtikũhana ciana iria itũraga irehaga mathĩna kũrĩ aciari ao ithuĩ nĩ ũtũrũĩrĩire wĩ wa mwanya mwathani rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho ũmũthĩ tũtikwenda ona kĩ ũmũthĩ tũtigũkũhoya ũndũ ũngĩ Ngai tũgũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ona mĩnyamaro ĩyo yothe yũkĩte ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe ciugo cia kanua itingĩigana watwĩrire korwo nĩ kũhũta ũkoragwo wĩ mũhũtu nyamũ cia gĩthaka ikoragwo i moko-inĩ maku atĩ no ũrũndehuria no ũrĩa Ngai witũ ng'aragu ĩthire kĩrĩa ũkenagio nĩkĩo kuma kũrĩ mũndũ nĩ igongona rĩa ngatho kĩrĩa mũkĩre mũthamaki mwega nĩ ũtũkenetie nĩ ũkenetie andũ aku rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho tũtingĩkũtetia tũtingĩkũnegenia tũtingĩkwĩra ũndũ ona ũmwe mwathani tũkũruta mahĩtia ũndũ ũrĩa wonekaga ũrĩ mahĩtia mbere-inĩ itũ harĩ we nĩ wĩkaga nĩgetha wĩgocithie kĩamũkĩra igongona ritũ nĩ tondũ wĩ wa ma gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai witũ tũngĩkũrutĩra mahĩtia gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Ngai witũ ũngĩtũma tũkũrie ciũria mothe mekĩkĩte ũkĩonaga rĩtwa rĩaku rĩrocokorwo nĩ ngatho hĩndĩ ĩrĩa Ayubu athirĩirwo indo ciake hĩndĩ ĩrĩa aninĩirwo mahiũ make hĩndĩ ĩrĩa ona ciana ciathirire oinire ndu agĩkwĩra nĩ wega we mũrĩhi kĩndũ na kĩngĩ nĩ wamũrĩhire nĩ tondũ wĩ wa ma ona arĩa othe morĩtwo nĩ indo ciao arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao arĩa mawĩra mao maharaganĩte arĩa matarĩ na mbere kana na thutha mwathani othe matuĩkĩre ũteithio
nĩ tondũ ũguo nĩguo wekire Ayubu hĩndĩ ĩrĩa agũkumirie rĩrĩa arĩ mathĩna-inĩ. Ona ithuĩ twakũgocera marua-inĩ maitũ, twakũgocera maithori-inĩ maitũ, twakũgocera irĩma-inĩ iria tũrambata, ũkorwo tũrĩa kĩndũ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtongoretie bamĩrĩ ya mũturi wa mũirũ, Ngai witũ hĩndĩ ĩrĩa marathikaga baba wao, ũkamaruta kuona ũhotani mũnene. Na rĩu mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũkamwamũkĩra, rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Tũhoana tũcokia ngatho, tuge amen, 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 amen. Nĩ wega Mwathani. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Ribororo, ona ruina ndagika nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ waruo Jehova. Ndarwandĩka rũrĩta ngatho ciakwa, nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtongoria wakwa. Jehova nĩ wega, Baba nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩũtuĩkĩte mwega, nĩ wega. Jehova nĩ wega, Baba wakwa nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ. Mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria, ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ũyũ ndahobanĩirio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro, nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ. Mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega, ũtuĩkĩte Jesũ, nĩ wega, Jesũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩũtuĩkĩte mwega. Shetarabazia, tuĩkĩte mũrata. Nĩ ũtũtuĩkĩire ega Mwathani, nĩ thengio Ngai witũ, we ũtarĩ watũtiga ona kũritũhĩte mũno, ona rĩrĩa mũtũrĩre wanahanda kĩrĩma, ũrĩa wanahana kĩrĩma, tũkaremwo nĩ kwambata wanabatianania na ithuĩ, anatũrĩhĩra mathirĩ Mwathani, twanerwo nĩ tũgũkua gatũtũria muoyo, twanathimwo tũkoneka twĩna mĩrimũ Mwathani no gatũiguĩra tha. Ma nĩ wega, ona mĩihũro yanoka Ngai witũ nĩwe wanatũhonokia nginya kũrĩ korona. Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha, maũndũ-inĩ mothe wĩ wa gwekererwo mũno. Nĩ thengio Mwathani, ithuothe tuge ameni. Nĩ thengio Mwathani, ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ. Noguo nĩguo tũrarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, ũrĩa tũgakorwo nake mũthenya wa Jumatatũ. Rĩu nĩ agakorwo acokereirio nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno. Mwathani witũ amũrathime mũno nĩ gũkorwo twĩ hamwe mũno, na itanarĩkĩrĩria tondũ nĩ ndĩrona Joy wa Macharia Meha magĩkinya, mena mũndũ ũgwĩtwo Njamo wa Nyathĩra nĩ ũndũ wa tabarĩra ya kũihũria. Nyambe njarie nawe ndereba tathikĩrĩria rĩu, ũngĩkorwo wĩ ndereba wa taxi bodaboda, ona kana hihi wĩna ngari yaku ũkametia hau parking-inĩ, rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩtagwo WeGo. Kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu, ũrĩ partner, na ũguo nĩ kũrĩa ũrathũkũma mbeca makĩria, nĩ ũraheo commission njega ya nginya gĩcunjĩ kĩa 90% na gũtirĩ marĩhi mahithanie na gũtirĩ drama.
niguo kuingira kwa Wingo urabatara PSV license, good conduct insurance nginyaniru, logbook yaku na kibande. Ni njira ya mitoke huthu na ndiraheyo turugano. Download Wingo app thiini wa Google Play Store kana App Store, kana wandike SMS kiugo Wingo kuri 20425 ona we wiikie kuo. Riu ni ihinda ria Wingo angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega. Wingo, let's go. Na oho nguririkania atĩ rĩu mũthako wa Rebesha Maisha nĩ ũcokereirie nĩguo gũgũthakareria mũtũrĩre makĩria wĩna mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara o kũhũra *272*1# urumirire mitaratara. Rebesha Maisha ni hitukie na igathurimo ni BCLB license number 199. Muthako ti mwagĩrĩru uririkane ti mwagĩrĩru kuri mundu utakinyetie miaka 18 thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi no gĩgũkuĩre meciria, urabatara guthaka na wĩigĩrĩrĩki. Uguo niguo twarĩkĩrĩria tabarĩra ya kũrikĩria kĩroho handũ-inĩ ha ndungata ya Ngai mũturi wa Mũirũ. Niĩ njĩtagwo Simon Kamode na ndĩrona Joy wa Macharia haha. How are you, darling? How are you, darling? Hi, how are you? I'm fine. Itokugeria. Otherwise, I'm fine. Ni wa tuihuria na cia kimwiri. Cia kiroho. We ni woka kumuongerera cia kimwiri. Cia kuni cia kiroho. Riu ukorute ukomacokie mwiri-ini. Ni rĩngũ macokia. Mundu ramaruta ni DJ Mark George muthenya Friday. Korona DJ Mark George. Okay, amatukaniria kumatukanĩria. Bas. Riu muke muthake cia mundu gwitũ. Cia Ndemethio na muthakire rwĩmbo rũrũ rwa rĩrĩ. Rũrũ rwa kwĩhĩndĩ kwarĩ na igongona. Ya Musame. Riu uthakire.